Jumatatu, itu ria kĩharĩgũmĩire bamĩrĩ na andũ a hakuhĩ a Edward Maingi ndegwa magomanĩte nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ mũnene wa Kenyatta hĩndĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wake. Maingi ũrĩa ũrarĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta oragirwo mũthenya wa Jumamothi hĩtũku na njĩra ya gũtinio ngingo na kahiũ. We are from the post-mortem and the pathologists confirmed that my son did not die of the sickness of blood pressure which made him to go to Kenyatta hospital, but he died of the cut on the neck by the man who was residing inside the ward, a normal man residing with unconscious patients. Bamĩrĩ yake kiuga kĩrĩa ĩrenda nĩ kĩhoto na ũma wĩgiĩ kĩrĩa kĩarĩire mwana wao. My questions are very strong because after the murder of the first victim in February this year, he was arrested, but it looks like the first man who was murdered did not struggle with him. So this time he was noticed because he could have struggled with my son. That's why he was blood stained on his clothing and on his shoes. My question is, how did he pass the report desk and go to the toilet, which is just there, and then watched the chart and came out, went into his room without the notice of the staff who are at the desk? Maya magĩthiĩ na mbere Kenyatta, igoti-inĩ rĩa Milimani, mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno Kennedy Tole nĩakinyĩtio mbaũ-inĩ. Mwena wa thitango ũhoete igoti rĩmetĩkĩrie maikare na Tole moko-inĩ mao gwa kahinda ga thikũ 21 ciũkĩte nĩguo mahote kũgomania ũthuthuria makĩria. Investigating officer or the investigation team require time to complete the investigation. The investigation we are talking about here is recording witness statements from other patients and also medical staff. Your Honor, we also need to preserve and analyze the forensic evidence. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũcio arakuruhanio na kũragwo kwa mũndũrũme ũngĩ na njĩra o ta ĩno Maingi oragĩtwo nayo thibitarĩ-inĩ o ũcio tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri.